Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehova na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwene ovariria matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai
mahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire meko rĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova
Jesu naro maturaga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesu naro matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu naro matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ. Mathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesu witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru
mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathadika hotwo ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kaine kwa urio etioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Omodo nĩagetwara mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene. Mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩndatinda wega na thayũ wa Mwathani. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini, matu-inĩ nĩkuo ngatũũra tene na tene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ rĩngĩ no tũkorwo twĩ hatĩka-inĩ, twatinda hatĩka-inĩ, Ngai witũ twamũthaitha nĩ atũiguaga. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai witũ ndĩmwendete na ndĩmũtũgĩrĩtie mũno na ndĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Mwathani arogocwo. We nawe ta njĩra kũrĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya na nĩgetha twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũyũ twendete.
wĩ kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mwena wa Kenya, matũũra matiganĩte, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, o kũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũnjĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩhoka Ngai na gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũnjĩre kũrĩa ũrĩ, kũrĩa watinda na ũrĩa watinda ũgĩka. Bwana asifiwe sana. No kĩnjĩra rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrakuire maũndũ maritũ mũno ma thunagogi ya Saitani. Nĩ makĩtie andũ thunagogi ya Saitani, na andũ magakorwo makĩona mahĩtia mao, mawaganu mao, andũ magakorwo makĩona ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, Jesu gĩtĩ-inĩ na igongona nĩ ararutire na ararĩkia. Aroiga wĩra nĩ warĩka, ũguo ni wajibu wako ujue vile utasimama katika hilo pengo, umenye ũrĩa ũgũtungata Ngai na ũrĩa ũgũthingamia nyeyo, nĩgetha ndũgakorwo ũgĩthomeka wĩ haraihu atĩ nĩ wona ũrĩa ĩ, nĩ wona mwĩtĩo ũrĩa nĩ witũ. Ũraiga wĩ wa mwena wa Ngai, no mwĩtĩo waku nĩ ũrathomeka, ũkamenyekana we wa thunagogi ya Saitani, tondũ andũ a thunagogi ya Saitani nĩo metĩaga. Mwathani arogocwo. Kĩi twambe tũhoe nĩgetha njoke thome message cianyu ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Niĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, no watwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Thani ciaku na ũtugi nĩ waku we Ngai wa igũrũ, wĩhokeku nĩ waku we mũtũũra muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ ciothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtungata Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte. Tũĩ wĩ Ngai mũtheru na Ngai mũthingu na Ngai mũigua-tha, na Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we Ngai mũtũũra muoyo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wewe
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno unjehererie ruo. Niwe twehokera ngoro ici Mwathani, niwe ndehokera ngoro ino Ngai. Mwathani arogocwo muno. Karibu sana, ndona ukijira no atindo wega na ndona ukijira kuri uri na Ngai akurathime na Ngai akuhotanira maundu-ini mothe. Wi hau atindo ukihituka ri ukuonaga andu ta maroiga wi wa mwena uriku, tondu andu nimagucukaga ri nimakwaragirira ri kana hihi nimakuonire wonire andu ta maroiga wi wa mwena uriku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ aritha.
hauma biashara-inĩ ĩyo yaku rĩ, Ellen Muchina na Sabina Kamau rĩ, na Grace Roman na John Kahigi rĩ, na Waithira rĩ, na Hassan Mohamed, na Hannah Wambui, Claire Jane, Nancy Wanjiku, Mary Kavuma, tajirai atĩrĩ andũ mekugaga atĩa, igwira rĩtamaroiga atĩa. Nĩ ũgereire hihi harĩ andũ makũĩ, andũ moigaga atĩrĩ ũyũ nĩ wa gwitũ na no gwĩtue tuaga, atuaga tũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhĩtũkĩirio ũhonokio waku, nĩ ũhereirwo max wa makwo ũguo, wekĩrwo light. Bwana asifiwe sana. Andũ moigire wĩ wa thinagogi number 1, kana moigire atĩa? Moigire wĩ wa mwena wa Ngai, Eric, Ngai arokĩgocwo. Angĩkorwo nĩ ũhĩtũkire rĩ, tũtigĩtĩkie tũrĩ a thinagogi ya Ngai. Nĩ mũrarũgire mwena ũyũ ũngĩ Priscilla, angĩkorwo nĩ mũrarũgire nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ kũrĩ mũndũ wanyandĩkĩire message, na ngayandĩkirwo rũcinĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ndarecirĩtie we no akorwo thinagogi ya Saitani, tondũ atũire oĩ nĩ mũndũ wa Ngai, no atĩ arora mawathe marĩa enamo, ona we ona ndangĩhota gũtongoria kanitha Sunday. Sunday ekũnjĩraga Sunday ĩno ĩrarĩ kuo nĩguo macirĩire share wa kanitha yao, makiuga nĩ etĩaga na nĩ mekũmũikia nja. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, nĩ ona nyũmba ĩyo watinda Ellen witũ nĩ onagio nĩwe. Rĩu nĩkĩ areka gũkũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ agũtinda gũkũ agĩtũkumutha, tũgũthambio, thingo ici gũthambio, na ithuĩ tuga thingo nĩ irĩ matũ, kĩndũ kĩ matũ gĩkĩaragia. Ĩtanjĩra inugaga thingo nĩ irĩ matũ nĩkĩ? Thingo nĩ irĩ matũ. Ũguo na kwaria no ciarie ciuge ũyũ atinda gũkũ ĩ, tũgũkumuthwo tũrore na hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ nyũmba ĩngĩ kwaragĩria gakwa toimothiĩ, toimothiĩ. Ũkiuma na hau nja ũgathiĩ ũkoiga na niĩ ndatinda ĩ, ndatinda ngĩigua nyumethiĩ no ndiramenya nĩkũ. Ũguo gũkaga nĩgetha tũtũngane nawe. Maũndũ macio nĩ marĩa tũkoragwo namo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũu andũ kũrĩ ũrĩa maroiga igũrũ rĩaku, na kũrĩ ũrĩa andũ maroiga igũrũ rĩakwa, no ithuĩ nĩ tũrarũgire. Nĩguo tũrwo nĩ Priscilla, andũ nĩ mararũgire na tũroiga tũrĩ a thinagogi number 1. Bwana asifiwe sana. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ kũruta ũira. Anjũragia atĩrĩrĩ, na reke tũmũcokerie kĩũria kĩu, na rĩu bishop rĩ, nĩ ngathiĩ kanitha-inĩ ũcio, tondũ ndarora maũndũ marĩa tũreka share ndĩ wa kanitha rĩ, ndĩronire ndĩ wa thinagogi ya Saitani. Tareke ngwĩre kĩrĩa kĩratũma moige nĩ mekũruta share ndĩ, ũigua ndĩmendetwo. Ararutwo nĩ tondũ rĩrĩ, he indo ciathiaga kũgũrwo cia kanitha. Marehe quotation ya kũgũra ikombe, hama, ndũĩ, yawe ĩgĩthiĩ igũrũ. Ya share nake akĩona andũ aya nĩ mararĩa mbeca nyingĩ mũno. Ekũnjĩraga nĩ marongereire hakuhĩ 90,000 ya ikombe, hama, icio cia atumia a kĩama gĩa kanitha. No arora we akona mũndũ ũrĩa kũgiria 90,000 ciume nĩ share ndĩ, rĩu marenda magĩe na motion wa kũmũgũithia, nĩ maraũthondekete. No anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndarũga, nĩ ndagarũrũka, niĩ ndiroĩ ndĩ wa thinagogi ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũndũ ũrĩa ũthekirie mũno tondũ nĩ tũcokire twakĩaranĩria, anjĩrire atĩ imagine
ribo ekiritwo na haha thutha muici wa mbeca cia kanitha uyu ni wa mwana witu na ati ni muinithia wa nyimbo muno na ni muhunjia muno maundu ta macio. Bwana asifiwe sana. Ni kiama kinene muno kia Ngai kuigua undu na ugakora andu ni macenjirie, ugakora andu ni magarurukire ni mahura about time. Ni kiugo andu marataukirwo nikio na njira nditu na njira nene na ngakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio. Mwathani arogocwo muno. When utaukitwo ni uhoro wa thunagogi ya Saitani ukona maundu maria ubatie gucenjia. Ndirakuhire example na kambuni ino itu ya Theophilus TV kana kigongona giki gya Theophilus TV. Ndirakwira tondu ni muonaga aria tutungataga nao guku ni makomandikite t-shirt yandikitwo Theophilus TV murata wa Ngai na ritwa riu thomekagira kuraihu ukamenyeka uri hari uria ni githiri uria wa Theophilus, uria ni Reverend Lecho, uria ni Pastor Monica, uria ni Pastor Dan, uria ni Pastor Getau na mutumia wake ni Theophilus. Uguo niguo waganu witu thomekaga kwa ngoma. Andu a ngoma makamenya, araika ngoma makamenya uyu ni gwitu aretwa muro na mwari wa ithe witu no tiwe, uyu no amwana witu. Tarora niki kigoro-ini yake ni muku, ni muici, ni maheni. Bwana asifiwe sana. Agakorwo wa thunagogi ya mwena urio ndirigire twambe turore miri ino nigetha tugicoka kuorota thunagogi ici ingi twambe tumenye na twitaukwo na ni muno uria tugithiete. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndona winikire akiuga atiri ni ndaukitwo na ngethema muno na miario ya uturika na kunyiruria Ngai. Ni bishop ni ndute matuma makwaga kunyitanira na andu makiya kambuni ati mtu ndio akupe job no nginya ekire kati yake. Kwa quotation nimeifanya sana no nidira rogire ira. Yes, wadhofinera rogire ira. Bwana asifiwe sana. Andu marugite, unajua watu wanafuka wewe. Andu akiri kuruga mararuga moime thunagogi ni ya Saitani maruga mwena wa thunagogi ya Yesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Andu ni kuigwa me kuigwa mugambo wa Ngai. Nie ni jikarire ngiririkanagia Saitani tutire hamwe nilifuka tulisa musume. Watu wamefuka wengi. Giki githomo gitirenda mundu utatuite itua kugaruruka. Amen. Salome Nyabura nake akoiga amen. Ati githomo giki gitirenda mundu utatuite itua kugaruruka. Ucio ni muderitu. Haha niho tukuhuthira rwimbo rwa Reverend ni wendi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni wendi wa Ngai. No na ithuĩ tutue matua mega na marumu kugaruruka. Tondu nduguthie waganu-ini uge ni wendi wa Ngai. Ni tue matua ma kurugama. Ni wendi wa Ngai tukorwo tukiigua kiugo giki. Ni wendi wa Ngai tukorwo twi kigongona-ini giki. Tuigue maundu mothe mega. Na tuigue maundu mothe maria Ngai witu arenda tuigue na tutwarane namo. Milka Gitau we rugire mwena uriku. Bwana asifiwe sana. Milka, wewe uiguite atia na ni urarugire ona ndiragitigiririo ni waruga mwena uri ungi. Mwathani arogocwo muno. Turoigire uhoro wa thunagogi igiri ya Saitani na ya Ngai. Na ndiramuhe sample ya Saitani uri hana maundu mehithite muno, maundu tanoticaga na maundu tubatie ni guthomithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hassan Muhammad, Susan Sege, Margaret Wangari ni turarugire ira sawa sawa. Sasa andu aria twina wothe haha ni mahonoketio ni thakame ya Yesu Kristo.
mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraga kũgarũrũka na bishop atwĩrire Jesu nĩ ekĩrĩte thuti na tai no iratũ agĩre kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ harĩirie mũno, ready nĩ sample ndaheanaga, ready mũno kũgĩra kanitha. Haiya tamaka kanitha nĩ ũragĩrwo ari na ithe witũ. Haiya he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua na mũtugi na ũkaya na kũrĩra thĩna yothe no ta Misiri. Andũ aingĩ nĩ makarĩra. Haha ũthikĩrĩrie mũno andũ aingĩ nĩ makarĩra arĩa othe magakorwo thĩ mamuona gĩũka rĩera-inĩ. Ngai mũigua na mũtugi Baba igua gũkaya na kũrĩra thĩna yothe no ta Misiri. He kĩbugo kĩngĩ kĩngenagia mũno, mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ eke ũrĩa ekwenda na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua na mũtugi Ngai wa gũkaya na kũrĩra thĩna yothe no ta Misiri. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩramĩtigire ndĩtacokacoka thutha hanini thome message ĩyo ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio Esther Angel. Nĩrona Milka Gĩtaũ akiuga nimeamua kabisa. Grace Roman ndo najira na wewe utuite. Milka amesema nimeamua kubeba msalaba. Niguo andu ni matue matua. Margaret Wangari amen. Esther Angel koiga ndĩramatigire hwaĩ ndiri ngwatanĩro na ngoma rĩngĩ. Kaba kwa Ngai wĩ gĩkeno. Amen. Andũ marahonokire. Kanitha ũyũ Jesu agĩũka tarĩu nĩ kwambata tũngĩambata ithuothe ikenero. Mwathani arogocwo. Ndona message ĩngĩ hau ya nĩ mũndũ eritũ watwĩrire Jesu ndaroka kwĩra andũ merire, aroka kũgĩra kanitha. Na nĩguo George Kelly aroiga atĩ bathi ya thinagogi ya Saitani nĩ ndĩramĩtaũkire. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ thinagogi ya Saitani ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩnyitĩte na ngagwatĩria makĩria. Ndĩraiguire na ndĩretĩkia. Amen. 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 Ngai nĩ wega nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Salome Nyambura kuiga mimi nimeamua kufuata mwokozi wangu, God the Son, the Father and the Holy Spirit. Monica wahu kuiga nie mahoya moke kwa wingi tondu ngoma anjukirire na miena yothe no ni muhote mitego yake irotoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bata nĩ gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai na gwĩtĩkia Ngai mũno na gũtwarana na Ngai. Na ncoji kwa kuiga amen. Sabina Kamau kuiga nĩ ma bishop kũgarũrũka tondu darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Kaba kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Eleni akoiga ndirenda ithako rĩngĩ. Nini nogete nĩ mehia. I'm decided sasa completely more than before. Karo wasuka na igwa ni anogete nĩ mehia. No igwa rahonokire ira. Uguo uyu ni believer. Kai tũrĩ mwĩhokeku. Nyerĩ Kaguma gwa Saitani ndirĩ wakuo ona ndirĩ ngwatanĩro na ngoma. Hallelujah. Mimi niliamua ati Yesu akirudi kuchukua kanisa hata niacha.
Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ona niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tondũ nĩ njũĩ mawatho nĩmo ngũrũmĩrĩra na nĩmo ngũgwatĩria, na ndirĩhĩtũkaga ũguo ngathomeka rĩmbo ya Njuku, ngathomeka rĩmbo ya Rũmena, rĩmbo ĩgathomwo ya Rũthũũro, ya waganu wa mũthemba o wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. And Masali Roiga, for me I'm ready to be called a fool because of Christ Jesus. Catherine Wainene Koiga, I have decided to follow Jesus and I will not walk in fear and anger again. Yes. Andũ marathiagĩra roho-inĩ wa guoya, roho-inĩ wa marakara, ũgatũũra ũherithĩkĩte, atĩ ona thigari cia Saitani cia kuonana iramenya ũyũ tigana nake nĩ witũ, ũyũ nĩ witũ, tũrathiĩ kũgeria arĩa, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhonokete. No kumĩte mũciĩ ũkiuga Jesũ nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes Bishop, ndĩrarĩ na itherũ mũno there before, no rĩu nĩ nduĩte matua kuma Hawaii. Monica Wotha ya kũiganĩria mua gũtuaga matua nikiwa pekee itarĩ na guoya. Tareke tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook nĩgetha tuone arata aitũ, na nĩnjũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere live mwena-inĩ wa page ya Theophilus TV, na tũgerie kũmĩraiki mũno na tũgerie kũmĩendia mũno nayo nĩgetha tũkorwo na page itũ ya YouTube Theophilus TV, Theophilus Media Limited. Jose nĩ egũtwandĩkĩra ũrĩa yandĩkĩtwo nĩgetha tũkame subscribe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuone mwena-inĩ wa Facebook, arata aitũ wa Facebook. Ngai witũ amũririkane mũno mũno arata aitũ wa Facebook, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na tũtirĩgĩte gũthoma message na nĩ wega gũthoma. Duncan Bogo Chege, Ngai akũrathime Duncan na gwĩke wega. Margaret Ng'ang'i nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Pato Jonge, God bless you, na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi. Nancy Kamau, thank to Bishop, I will attend online. Ngai akũrathime. Bija, Kesi Thauri, Jennifer Gĩkonyo, Wanjirũ Ngũnyi nĩ ndakuona, Jane Kafura, Jennifer Gĩkonyo, God bless you. Margaret Ng'ang'i, ona niĩ nĩ nduĩte matua, nĩ coka ndinona wega, ona niĩ nĩ ndũgĩte Bishop. Wijarũ nake nĩ arũgĩte mwena ũrĩa ũngĩ, akoima thinagogi-inĩ ya Saitani. Rekei tũtige kwamba rĩrĩ, tũtige kwamba kũrwo thinagogi ya Saitani nĩ ĩrĩa, na arĩa mekaga ũũ, no reke twambe twarĩrie mĩĩrĩ ĩno, tũmenye matu maya nĩ maiguĩte maũndũ matarĩ na kĩguni. He mũthuri mũnjĩrire atĩ haiya, ndiramenyete atĩrĩrĩ, na ti itherũ ndireciirĩtie atĩrĩrĩ, atĩ kuuga mũrathimwo rĩ na nĩ kanitha-inĩ. Anjĩrire we nĩwe akoragwo we MC, oiga ndekwenda itherũ rĩu rĩa MC hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ ndũgamaga ngera andũ mũrathimwo, nĩ gũkĩruta mbeca, nĩ gũkĩhotha, nginya ngũkũ cia neighbor irekagĩria kwanyu. Ũguo nĩ itherũ? Ĩni akĩrĩ kũrathĩra andũ maiye kũu. Bwana asifiwe. Akĩrĩ mĩario ĩtarĩ mĩega, mĩario ĩtarĩ kĩguni, mĩario ĩtarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Margaret Ng'ang'i akoiga, I'm ready to carry my own cross. Amen. Margaret, mũndũ ũgwĩtwo Evans Monique, Ngai witũ akũrathime. Listening, Sikũ Njoroge, niĩ nĩ ndĩragarũrũkire biũ, nĩ kaba mwena wa Ngai. For me, I have made up my mind. I'm not looking back. Fix my eyes on Jesus Christ alone. Duncan Bogo, Ngai witũ akũrathime mũno. Carolina Wanja nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Betty Moas, Evans, Ngai amũrathime mũno. Ngai amwĩke maũndũ mega. Nancy Kũng'ũ, na mũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Irene Nyambura, mimi Bishop nimeamua kukaa kwa Yesu. Rekei tũtue matua. Lecho Thuo, gũtũũra kwa Ngai, na no nyende kũmenya kana Lecho Thuo ũyũ rĩ nĩ ũrĩa wa Gĩkũni, kũrĩa Gĩkũni. Pastor Lecho, akorwo nĩwe nĩ ũkũnyandĩkĩra ka message ũkĩnjĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhoku, nĩ nyendaga kũmenya andũ mahanania marĩtwa na andũ a gwitũ. Karen Jane, I have decided to follow Christ and not turning back. Ngai akũrathime. George M. Thiong'o, tũmahiga tũrĩa twetĩkanirie tũrute mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩtuo lebo cia hekalu namba 2.
nĩ wega George nĩ gũtũririkania ũhoro wa tũmahiga tũu natuo andũ marutire tũmahiga tũu twa mĩcere tũu tũthuragwo twa ndengũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda, na nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo kanitha nĩkĩ. Tamba ũtige kuorota kanitha ũrĩa twakĩte na moko ma andũ tondũ kũu Ngai ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Kũu Ngai ndarĩ. Akĩrĩ maandĩko atĩ ndatũũraga nyũmba iria itũũrĩtwo ciakĩtwo na moko ma andũ. Nĩguo tondũ nĩ twacithatirie. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũranyitire. Rĩngĩ nĩ njugaga mũgendi wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Jesu akĩaria mũgambo, thiĩ wĩre mbo ĩyo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. No aigua nĩkũ? Gũkũ thĩ. Ti atĩ ndĩ hekarũ-inĩ ĩrĩa kana ndĩ thunagogi-inĩ ĩrĩa, ti atĩ ndĩ kũrĩa Theophilus, ti atĩ ndĩ kũrĩa Full Gospel, ti atĩ ndĩ kũrĩa Bethel Church au twatinda na atungatĩri matukanĩte handũ tuma na atungatĩri aingĩ mũno. Na Ngai amũrathime kũrĩa marĩ tondũ wa arĩa matuĩrire nĩ meroragĩra Theophilus. Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra kũu. Tuma nginya na Pastor Gĩtaũ wa Kawangware nĩ okire mena mũtumia wake Pastor Gĩtaũ na Reverend Rachel na Pastor Monica, tuma nao kũu na atungatĩri angĩ a Betheli a KAG. Na Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ mataũkĩtwo atĩ thiĩ wĩre mbo ĩyo. Tamba ũrore statement ĩno, ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Ti kanitha-inĩ ũyũ ndĩ gũkũ thĩ ĩno ya Ngai. Ndirĩ kũrĩa Theophilus, ndirĩ kũrĩa Full Gospel, ndirĩ kũrĩa Catholic, ndirĩ kũrĩa PCA, ndirĩ kũrĩa PEFA, ndĩ gũkũ ngĩhunjagia. Bwana asifiwe sana. Ngĩaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wandĩkirie. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakũhutĩria, ndĩrakwĩra roho wa mboe nĩ roho ũrĩkũ. Nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte mũno, na Ngai witũ agatũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa aratũrekereria kĩgongona-inĩ, na tũgataũkwo nĩ Ngai na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũgũcoka tũtanathoma makanitha matatũ, twambe tũingĩre thĩinĩ wa makanitha marĩa tũthomaga. Kũrĩ ũthiaga kũbanga itĩ, kũrĩ ũthiaga kwandĩka maandĩko marĩa marathomwo, kũrĩa gũkoragwo kwandĩkĩtwo ibaũ harĩa. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa Koherethu 5 nĩ kũrĩ kũngĩ ũkoraga kabaũ kandĩkĩtwo harĩa. Ũgakora gũkũ kwandĩkĩtwo kĩbaũ, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Harĩa hakĩrĩtwo mbica ya mũtungatĩri na mũtumia wake manyitanĩte ũguo kĩgongona-inĩ, mahũrĩtwo mbica thaka mũno karandi, na ĩgacamio ĩkahakwo kĩrĩa basement ya powder wega. Mbica ĩyo ikoragwo ciĩ thaka mũno, ikoragwo ihakĩtwo nginya lipstick wega. Mbica ĩyo yumaga wega mũno. Na ndĩrenda ũnyite na wĩkĩre into bracket. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbica ĩyo ĩgakorwo ĩhũrĩtwo, mũtungatĩri rĩngĩ akinyĩte handũ ĩkĩte ũguo, agagĩkĩrwo harĩa mbere. Kũngĩ ndakwĩra nĩ maandĩko gũkorwo kwandĩkĩtwo cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa thunagogi icio, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa makanitha macio. Amen. Na roho wa Ngai rĩ, no egũtũteithia na no egũtũthomithia. No twamba twarĩria mĩĩrĩ ĩno, tũmenye mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na mĩĩrĩ ĩno nĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩwe ĩrabatarania ĩrire nĩgetha ĩkona Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrarĩrio mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana.
Uguo nĩ tũkwamba kũingĩra wona twathoma makanitha matatũ tũmatue ithuĩ nĩ tũkwamba gũcoka thĩinĩ wa makanitha marĩa tũkoragwo nĩgetha tũtikae gũtera-ini mũno na nĩgetha wambe wĩone wĩra ũrĩa ũrutaga thĩinĩ wa kanitha. Ĩtanjĩra we ũhetwo wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa kanitha wanyu? Nĩ cheo ĩrĩkũ ũkoragwo nayo? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩbutwo wĩra-inĩ ũcio no ũthame kanitha? Ũbutwo kanitha-inĩ wĩra ũyũ wĩra arĩ treasurer ndũgũcoka gũtara mbeca. No ũthame kanitha nĩ gũconoka na kuona mbara kũu tũgũgĩkinya. Rĩrĩmbo tũinaga tene, kunũra matũ, kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesũ ũkĩaria, kunũra matũ. Ũkunũra matũ ũigue mũgambo wa Jesũ witũ. Ĩno nĩ thumba, ĩno nĩ thumba ya Mwathani ĩtũire kanitha-inĩ, ĩno nĩ thumba. Ĩno nĩ ĩroiga thambagia kanitha na nĩ kwĩrutĩra. Ngai witũ amũrathime. We nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Mawĩra makĩrĩ maingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Gũkĩrĩ mũndũ ũhataga, kũrĩ mũndũ ũhuraga itĩ, kũrĩ mũndũ ũkaga kũmũhe rũgano mũkĩruta wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrona iyo Fred ũcio. Rĩu mwakĩigua hĩndĩ mũrutire wĩra no arehithania rũgano-inĩ. Na nĩ ũkoraga andũ angĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makĩheana cia handshake. Ndakwĩra Raila marageithanirie na Uhuru. Tũiga Ngai thikũ mata na hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ. Nĩ kwagĩa thayũ bũrũri. Nĩronire rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto ararĩ na gũkũ Kisii. Nĩronire rĩrĩa arĩ Kiambu na mwĩ kanitha-inĩ inyuĩ nĩ itĩ mũrahura. Ndikanĩmenyaga nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na rũkobe mĩario-inĩ me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndakũranaga ndeto iria cia kwaria kũu thĩinĩ na iria itarĩ cia kwaria. Twaingĩra kanitha-inĩ nĩ tũkũmenya kana nĩ ũrĩ rũkobe kana ndũrĩ rwa kwaria. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrĩ mĩtugo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwakĩiguire treasurer witũ na hĩndĩ mũndũ ekona-inĩ ĩrĩa nake harĩa mbere kĩgongona-inĩ agĩthambia. Atha we warĩkia kĩgongona ũnjĩre nĩũraiguire treasurer witũ nĩaraingatirwo? No, nĩ mũthuri wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njoji Kĩarĩ arauga akoragwo mwena-inĩ wa development. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmathoma na nĩ tũkũmamenya. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke twambe tũheo rwĩmbo tũcokere kamũra-inĩ ga kenda na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 na tũgĩthiĩ na mbere. Josephine Njogu arauga niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha. Ngai ndeithia. Nĩguo nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Benedicta ndegwata mbotige gũtheka ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga kanitha? Kũu tũrorete kũingĩra. Ũmenye tũtirĩ tũraingĩra nĩ kũũria niĩ ndĩroria na gũ-prepare. Twambĩte kwaria ũhoro wa thunagogi ĩno mwĩrĩ ũyũ, hekaru ĩno. Na ĩno nĩ thunagogi twagweta tũtigwetete hekaru. Na haha nĩho tũkũgĩa no kũrani wa hekaru na thunagogi.
ucio riga muthuri wa kanitha oiga indeithia Benedict Ndegwa ndakwira unjire we ni wira uriko kirutaga Margaret Wangari mehe nyingi muno tabotige kuona ciando acio we ni atia wikaga ele ni guthambia thambagia na tikurihia Lilian Christopher riga ndataraga yuthi na guthambia kanitha undu ucio ni mwega ndari aca na munini wa ciaridi wa ucirika wa matura ucio ni wa Njora ngorago ni the development committee na leading online intercessory Bilisila Trisa Musume ni gwenda ujira ni wiro kuruta kanitha Esther Kalaja I collect offerings and watch Ngai witũ mũrathime tutingirite thiini wa thinagogi tutingirite thiini wa hekalu Ngai nĩ atuteithie ariũ na ari aithe witũ tugikinya kũu guothe ri yini ciarĩga atĩa ndarĩ mwarimu wa Sunday school rĩu mwathani ndeithie tondũ nĩ ndakomire Lecho Thu ndĩ mũtungatĩri wa yuthi name church Gĩkũni wĩcirie nĩ Lecho Thu ũrĩa ngugaga wa Lecho wa Thu wa Safi akorwo nĩyo kĩnjĩre nĩ niĩ Pastor Lecho nĩndĩrakoretwo ndakũgweta handũ ndĩroiga nĩ ngũgwetha Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya ari na ithe witũ ni ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩkaga thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩyo ni ũndũ ũrĩkũ wĩkaga thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩyo thunagogi nĩ kĩĩ na hekalu nĩ kĩĩ Bwana asifiwe sana nĩndona inyuĩ mũtirĩ igũta wĩra-inĩ wa Ngai kĩrĩa tũrabatara nĩ kũrũngwo hanini nĩgetha tũkinyanĩre na nĩgetha tũgerere ũyũ atahaga maĩ tareke ngwĩre no nĩguo tungata ũrĩa andũ mahũthagia na gũtaha maĩ kwĩ hĩndĩ matahirwo nĩ ciana cia Isiraeli magĩthiĩ magĩita kĩgongona-inĩ kĩhunyũkĩte Samueli akĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ acio makĩruta igongona rĩa gũtaha maĩ na gũthambia kĩgongona kĩa Ngai ũndũ ũcio nĩ mwega mũno ndũkanaire wĩra ũcio Bethgule 44 nianga ndĩ mũcirika no wega kwĩmenya harĩa ũrĩ na nĩ wega gwĩtaũkwo Jennifer Ikaho nĩ mũndĩritũma nĩguo we wĩkũ Jennifer Ikaho ndũnjĩre harĩa ũrutagĩra wĩra kanitha-inĩ wa Ngai haleluya Ngai witũ nĩ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ na nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maya mothe kahora kahora nĩgetha tũmenye mĩĩrĩ ĩno itũ tũkĩmĩtua hekalu ya Ngai tũmĩtuaga nĩkĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrahũthĩrwo nĩ Saitani ta thunagogi ya ndaimono nĩkĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thakame itũ Saitani arona akona tũrĩa mwena wake nĩkĩ gĩkĩ kĩranĩrĩra na thauti nene na mũgambo mũnene na capital letter tũkoneka ithuĩ tũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre nĩgetha harĩa ũhetwo wĩra ndũgakorwo wĩra ũcio ũhetwo wa kũruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai harĩa rũgongo haha ũguo kĩanda-inĩ wanagĩrĩrwo mũrĩ ang'ũũru kwa ngoma ũrathomwo na haha mũgongo mũrĩ ang'ũũru haha mbere ũrathomwo mũndũ wĩ muku na capital letter ũkahĩtũka na harĩa thutha ũrathomwo Saitani arora akona ũyũ nĩ witũ ũyũ mũthenge nĩ wa mwana witũ tondũ kwa Ngai rĩ gũtikoragwo muku gũtikoragwo rũthũũro Mwathani arogocwo gũtikoragwo thĩna wa rũitho gũtikoragwo rũthũũro Bwana asifiwe sana kwa Ngai nĩ wendo kwa Ngai rĩ nĩ gĩkeno Peter Kimani aroiga mimi ni kuhubiri magereza tungata Ngai mũrũ ithe witũ atĩ ndarĩ mũnyite na nduokire kũndora ndarĩ muohe na nduokire kũndora Ngai witũ nĩ arĩ tha
ndari mũrwaru na nduokire kũnyona. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngũgĩciria nĩ tũthiĩte wega na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ mekũhinga. Nĩ tũkũmaigua na nĩ tũkũmamenya na nĩ tũkũmataũkwo. Na Ngai witũ amũrathime. Tũheo rwĩmbo tũkĩgarũraga ithaa rĩu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 na ga 10. Tũigua atĩrĩrĩ kana maũndũ mangĩ tũgwĩka nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtigĩra kana tũtibatiĩ. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Don't
Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũike wega, na nĩ wega kũmenya wĩra ũrĩa tũraruta ti wa tũhũ. Hĩndĩ no ĩrĩkinya tũcemanie na ũrĩa watwĩtire. Tareke tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga, na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, nĩ a thunagogi ya Saitani. Nĩtũreikia hau twoiga nĩtwarũga, tũtigwĩtĩkĩra gũikarania na aya metuaga Ayahudi na tio, no nĩ a thunagogi ya Saitani. Andũ aya metuaga Ayahudi tondũ mũndũ nĩ gwĩtua aretua. Gũtikoragwo na roho wa ũkũũri wa kĩrĩndĩ thĩinĩ wake. Gũtikoragwo na roho wa gũkũria thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, tondũ na kana nĩ aheirwo wĩra nĩ bishop wao, ona kana nĩ aheirwo wĩra nĩ reverend wao kana pastor wao, mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ wa gũkũria. Ũguo nĩ gwĩtua aretua. Kĩrĩa ekaga nĩkĩ? Nĩ kũnũha onũhaga wĩra wa Ngai. Nĩ gwĩtua etuaga nĩ mũthĩnjĩri, nĩ gwĩtua etuaga nĩ pastor, nĩ gwĩtua etuaga nĩ wa maono manene mũno. No ira wa mani atĩrĩrĩ, nĩ kũninithia aninithagia wĩra wa Ngai. Nĩ wa thunagogi ya Saitani, nĩ wa thunagogi ya daimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moĩ gwĩtua mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ, ũthamaki-inĩ ũyũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ atungatĩri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ atongoria kanitha, maciamani na macereri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ athuri ũtangĩhokera kanitha. Nĩ kũrĩ atumia na anake na airĩtu ũtangĩhokera kanitha wa Ngai. Tondũ andũ nĩ gwĩtua metuaga nĩ Ayahudi na tio. Andũ nĩ gwĩtua metuaga nĩ mendete Ngai no matimwendete, nĩ a thunagogi ya Saitani. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ mararia makona ũngĩona ng'ani agĩtua, ndũngiuga nĩ mbwa mwitu Joy Diani. Nĩ gwĩtua etuaga kĩhonoko-inĩ, nĩ gwĩtua etuaga ũtungata-inĩ ũyũ. Kuma rĩrĩa okire, tũirĩtu 9 twa yuthi nĩ tũgĩte ciana. Anake 9 nĩ mahikanĩtie kĩhiko gĩtarĩ gĩtheru. Kuma rĩrĩa mũndũ ũyũ okire pastor wa yuthi. Kuma mũndũ ũyũ rĩrĩa okire pastor wa yuthi, yuthi icokanĩrĩire ikanyitana na ĩgatuĩka serious na Ngai. Na rĩu gũtirĩ mũyuthi ũtangĩhota kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ roho wa gwĩtua, na mũndũ ũcio akona chance ya gũtongoria nginya kĩama gĩa atumia ngatha. Ũkaiguaga nĩ aceraga na nĩ atukagĩrĩrwo gwa atumia arĩa matarĩ athuri a ndigwa, arĩa matarĩ ehokeku, kĩegũthiĩte kũmomĩrĩria. Ũkona nĩ ahurunja kanitha, gĩkundi kĩu gĩothe nĩ kĩahurunjũka, tondũ nĩ gwĩtua aretua Mũyahudi na tiwe. Nĩ wa thunagogi ya kũhurunja, nĩ wa thunagogi ya kũnũha. Mũtumia ũnũhĩte anake a yuthi magathira.
muthuri onuhite airetu ayuthi magathira pastor wa yuthi na nikiunuhu ciana iciaritwo muno yuthi-ini na njira itari njega. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩnyamaro ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ mĩnyamaro mĩingĩ mũno. Yangĩ moiga nĩ gũtũmwo niĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai njũke gũkũ, na andũ acio kwarĩrio nĩ Ngai mangĩthiĩ mage kanya ka ũici kanitha-inĩ nĩ kwehera meheraga, tondũ angĩ makoragwo matũmĩtwo moke maiye monohe, tondũ makoragwo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Saitani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũretua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe no arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Saitani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ ũcio nĩ ũgwati, tondũ mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩhokerwo na maũndũ maingĩ, no roho wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ wa gũthatia, nĩ wa kũhunithia, nĩ wa kũragithia na kĩrĩa mekuo, kũmathatithia kĩroho, kũmoragithia kĩroho anake na airĩtu. Atwarwo mwena wa wazee athuri mahurunjũkaga othe, atwarwo mwena wa atumia ngatha, mwena wa junior youth ahurunjaga othe. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ thĩna mũingĩ ũkoragwo kuo, na nĩ ũgwati mũnene, nĩ mĩnyamaro mĩnene, no thĩni ũyũ witũ Ngai nĩ aũĩ na nĩ aũtaũkagwo. Ruo rũrũ Ngai nĩ arũtaũkagwo. Nĩ ndirikanaga twahingũra Kawangware ũguo twĩna Reverend Rachel, nĩ harĩa acirika mokire magĩtwĩra ithuĩ twatũmwo gũkũ nĩ Ngai tũke tũmũnyitĩrĩre tũtige nĩ mwagĩa mũciĩ wanyu, tũke tũtigĩre nĩ mwagĩa ngari na maũndũ marĩa mangĩ. Tũkĩrorana tũgĩkunya mahiga marĩa Reverend atigĩtie, tondũ akunyĩte mothe magathira. Tukĩrana rĩu haha no tuoire ikinya rĩa narua nĩgetha ũtharie meciria marĩa mena mũndũ ũyũ, tondũ akuona na thimũ ĩno arĩkwĩraga wĩ mũtungatĩri nĩwe wakũhoeire, akuona na thimũ ĩno ariugaga wĩna gacati gaka ka 50 kawa nĩ kagoragoro nĩ gakinyĩtie merĩ ka merĩ, ariugaga nĩwe wakũhoeire tondũ atĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo, nawe ũngĩaga gũtaũkwo ũmwĩtĩkie nĩ ũkũninithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩgĩka ũrĩa Ngai atũteithirie. Rĩrĩa okire agĩkorwo ũrĩa gwĩciragia tiguo agĩthama kanitha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matũmĩtwo thinagogi-inĩ cia Ngai nĩgetha monohithie kĩrĩa gĩkuo, na angĩ makoragwo arĩ kũrota marotete. Niĩ ndĩrakomire ndĩrarota, ndĩrona ũrĩa wĩkĩrĩte kĩtenje kĩu kĩa blue, na nĩ ũrĩ kĩtenje kĩa red na brown kĩu wigaga mwena wa ũmotho, na nĩ kĩrĩ kĩrĩa, na nĩ kĩrĩ gacikabu haha, tondũ nĩ ũĩ wega itenge nyingĩ rĩ nĩ ikoragwo na gatambaya gatigaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndatũmwo ndũkenyitĩrĩre ũtungata ũyũ. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ gũthima ũnabii na ciugo iria irĩ matũnũ-inĩ twa diviners, ũkoria ũciĩrevu ĩrĩkũ, ũgakũrana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ makoragwo mahithĩtwo kũu nĩ ndaimono, nĩ kũrĩ makoragwo marehetwo kũu nĩgetha monohithie yuthi, na reke ngwĩre gũtirĩ ngurubu ĩtacainagĩrwo mũraika wa ndaimono. Akorwo nĩ athuri, nĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo ndaimono, ũkoragwo acainĩirwo njute ya ũndaimono ya gũthũkia athuri kanitha. Akorwo nĩ mwena wa yuthi, nĩ kũrĩ ndaimono mũyuthi ũrĩa acainagĩrwo njute nĩ Saitani, na nĩ atwaraga riboti hwaĩ-inĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waingĩra kũrĩ intercessory group, nĩ kũrĩ intercessor ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo wĩra nĩ mũnene wa Saitani, nĩ mũnene wa daimono. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wathiĩ kũrĩ atumia ngatha, wathiĩ kũrĩ ngurubu ciothe, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Mĩnyamaro ĩrĩa ĩkuo igongona-inĩ nĩ mĩingĩ, tondũ andũ arĩa othe mekuo nĩ ete na nĩ atũme. Kĩndũ 99% andũ arĩa tũrahunjĩria thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩ ahunjia. Na ndakwĩrire no kũrĩa angĩ mokĩte kuma Girigiri, Nyahururu na Ikuru magĩũka magĩtwĩra nĩ ete. Na matũmĩtwo nĩ Ngai, na warora bibi ũkona mũndũ ũcio te mũtũme, tondũ na mũkuĩre wa Bible nĩ mwega. No mũtaũkĩre wa kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ nĩ mũritũ. Rĩmwe tũgĩgĩthiĩ fellowship njatha-inĩ tũgĩkĩheo ũmwe agĩkĩhumbũria ibuku rĩa Ezekieli, no arĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Agĩtua ta rĩrĩa Jeremia araikirio irima rĩa mĩrũthi. Ndakwĩra mĩrũthi ĩyo yarorire Jeremia ũguo ĩgĩcũnga. Ũkona ta ũtanaigua. Kana tiguo? Githĩ mũthuri ũcio ndetagwo Jeremia Bishopu? Tondũ arenda nginya gũkũnyuithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩgetha uge. Na nikio nĩ twĩraga andũ ti maũndũ mothe moigagwo amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩcoka agĩtwĩra Ezekiel rĩrĩa erirwo agetha River Jordan mĩaka maita mũgwanja. Atĩ mũthuri ũcio athiĩ gwĩthamba gwĩtwo Ezekiel atherire. Ngirigwo katũmĩtwo na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũyũ. Na nĩ ũĩ, maĩ-inĩ macio matiarĩ na thabuni. Matiarĩ na kanyamũ ga gwĩkumutha. Ezekiel akĩrwo ingĩre tu, nĩ ũgũkora thabuni kũu. Ũgakunya mahiga marĩa matigirio nũ. Bwana asifiwe sana. Ezekiel onawe ũkona atĩ haiya, itarĩ Ezekiel ti-itherũ werĩtwo agethambe tarĩ nĩtathomaga maandĩko wega. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ merirwo magethambe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na andũ acio makorwo matũmĩtwo no ngĩagĩũka na ciondo cia kwendia. Na atũmĩtwo kĩanyitĩrĩra kanitha na mahoya. No biacara-inĩ yake. Na rĩu ona tondũ ona ngĩkĩnyitagĩrĩra kanitha na mahoya rĩ, ũnjethere atumia rika rĩa kũrĩa maceraga nawe mũtumia mũtungatĩri makĩgũre ciondo. Kanitha-inĩ no ngĩnjĩtĩkĩria thiĩ harĩa kona-inĩ njige ciondo rĩ, ithatũ kana inya ithano, na kĩondo kĩa 2,000 endagia 2,000 tondũ nĩ kanitha rĩ gũtimba ngĩinagwo. Amen. Nĩ tũrĩ hamwe andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Magakwĩra twatũmwo kũrĩ we Bishopu. Tũke tũkũnyitĩrĩre. Na nĩ ndoigire nĩ ngwĩrutĩra. Rĩrĩa ũkũruta kandi ũguo ya gwĩka harambĩ ya kũgũra ngari, ũnyandĩke mũgeni wa gĩtĩo, hĩndĩ ĩyo Ngai akwĩrĩte ndũkanaciĩke. Kali ũyũ aratũmirwo nĩ Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona ngĩaga kũhũra thimũ, rĩrĩa gũkũgĩa na project ya kanitha rĩ, tafadhali mũmenyithie wĩre mũtumia mũke mũmenyithie mũnjĩte ihenya. Kali ũcio Ngai ndamwaragĩria ruti atetĩtio na atetĩtwo. We
nĩ thinagogi ya ndaimono ĩmũtũmĩte. Ũguo mũndũ akiuga nĩ mũtumia amba ũtuĩrie atũmĩtwo nĩ thinagogi ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mageragĩria kanitha wa Ngai ruo-inĩ. Andũ ona mwaragia matũhũhũ. Kanitha ũkagererio ruo, ũkagererio thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri agakĩgererio thĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kũrĩ ũngĩ wokire agĩtwĩra etagwo Apostle na atũmwo kũu nĩ Ngai. Na nĩ mũthuri, na kwanja reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩhĩngĩka. Nĩ mũthuri mũtungu, mũraihu mũirũ. Mũtungu, na rĩu wonete mũndũ mũraihu mũirũ wĩna nduti njega akĩrĩra rĩ, ũkuona ũyũ nĩ Ngai. Agĩkiuga na rĩu nĩ ngwenda kũingĩra wabici nĩgetha twaranĩrie. Tũmenye ũrĩa wĩra ũyũ wa Ngai ũgũthiĩ na mbere. Apostle ũtũmĩtwo nĩ Ngai ũrĩkũ? Ũcio nĩ gũka okĩte atũmĩtwo akiuga no nĩguo nĩ makoo marĩa atũme, no makoo matũmĩtwo nĩ agent wao wa thinagogi ya ndaimono. No rĩu akinya kũrĩ ithuĩ akagarũra, arenda gũtua atũmĩtwo nĩ Ngai witũ. Ngĩmũũria atĩrĩrĩ, nakĩo gĩkundi kĩrĩa ũtongoragia kĩa Geizim rĩ, ũgũkĩroria nakũ? Ũgũkĩrehe gũkũ? Akiuga aha, inyuĩ mũtikanjĩte ngĩ. Oimire akiuga mũtikanjĩte ngĩ, athire ngĩti-inĩ akiuga mũtikanjĩte ngĩ. Ngũcio ona akinyire gwake akiuga mũtikanjĩte ngĩ. Andũ rekei tũheo roho wa gũkũũrana, nĩgetha na tũgĩtungata kanitha wa Jesu Kristo tũkũũrane arĩa matũmĩtwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na kũrĩ angĩ nao mokire, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa mokaga, na moigaga nĩ a thinagogi yao. Ũmwe agĩikara hau gatagatĩ, ekona, ũcio ũngĩ agĩikara gatagatĩ, ũrĩa ũngĩ agĩikara mũico ũyũ, ũrĩa ũngĩ agĩikara harĩa, ũrĩa ũngĩ agĩikara harĩa. Gũkĩinwo kĩambia, ndĩmũtũme niĩ, uga, ũrĩa akiuga uga, ũrĩa akĩũria no, ngĩmera nĩ ngoma, umai mũthiĩ ũmũtũmĩte, kana we ũngĩmera atĩa? Ũguo tiguo roho wa Ngai arutaga wĩra. Ndĩmũtũme niĩ, gũtũmwo, ũrĩa akoria no. Ticiana mũkoraga igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Acio nĩ kũrutana nyahunyu, ũkĩmoragia kana nĩ mekwenda kũhonoka. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũtũme niĩ, gũtũmwo. Nĩ wakwendera ũkorwo wĩ mũhunjia mwaganu. Ũkorwo ira nĩ ũrarĩ handũ gũkunyamba mbaki. Na wĩ kĩgongona na ihuo nĩ gwatũmanwo. Nĩ ũkwenda kũmenya kana nĩ kwanĩkwo ũranĩkwo. No ũngĩkorwo nĩ wĩiguĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndũngĩmaka. No, gũtũmwo, uga. Ũguo tiguo roho wa Ngai atariĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ makoragwo na roho wa confusion. Thinagogi ya ndaimono nĩyo ĩrehaga thĩna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nacio no agũtũmwo rĩ ndona kaingĩ nĩ atumia aceke araihu airũ mena kareru gaceke haha ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga makota mahanaine. Ndiĩ kana Saitani athuraga andũ uniform. Warora kona haiya. Na arĩa mehubĩte mwĩhumbĩre ũyũ. Ngai nĩ atũteithie. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai no taũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Matigũka gũkwĩra ndĩ mũtũme niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ nyamaro yaku ona thĩinĩ waku no wĩgĩtonga. Na rĩkorwo twaga ũtonga wa thĩ tũgĩe na ũtonga wa matu-inĩ. Ari na rĩithe witũ. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa Roho Mũtheru. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩkorwo twagĩa na ũtonga wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na mathiginaga haha iniũrũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mathigine haha iniũrũ na kũinaina haha makĩaria iromo. Na no kũrĩ o kũu nĩ kũrĩ mokaga ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ningĩ ũkaigua ĩyo nĩ yakuwe nĩ ngima ũretha we. Kũrĩ ũngĩ wokĩte nake ateng'erete na mũkwa. Ĩkaĩ kamũkwa karĩa ndĩronete haha. Kũheo ageni akiuga nĩndeka wega. Nĩndeka wega nĩ kũhũmũkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngũthiaga kwĩita no ndona mbere ya ndĩite Kenya ndanyingĩre gũkũ ndahota kũheo tigiti njoke gwitũ Naikuru ngĩmwĩra gũtirĩ thiĩ wĩite tũgũthike. We nĩ wangũrana na we andũ hĩndĩ ĩyo kanitha makauga ndũkae kwĩita brother ndũkae kwĩita rĩu ciana ciaku igũtigwo nao makenyita haha. Nĩ konimeni nĩ ndaimono. Kanitha kaigua ndũkae kwĩita brother nĩkĩ kĩratũma wĩite nĩ thĩna ũrĩkũ. Baba witũ atumia arĩa akũrũ ngĩmwĩra ĩno mũreta thoguo wĩite tũgũthike gũkũ ndũrĩ tigiti ũrona. Nĩ mwangũrana inyuĩ mũtingĩheneka. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 ĩno thĩ andũ matiĩtigagĩra kiugo kĩa Ngai ona matiĩtigagĩra kĩgongona kĩa Ngai. Matirĩ rũkobe. Andũ a thunagogi ya ndaimono matirĩ rũkobe. Bwana asifiwe sana. Matirĩ thoni. Ahũmũkaga ũguo Kai ũguo Ngai nĩ ũkũhe ihinda rĩngĩ. Ũguo ndĩkeita nĩkĩ wahũmũkĩria moko-inĩ ma ndungata ciaku. Ndungata cia Ngai mũrotũũra tene na tene mũrorathimwo nĩ Ngai. Ndũkanamũkĩre kĩrathimo ta kĩu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tũũraga nĩ tondũ wa kwaga gwĩthomera maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga kenda tũrĩkie na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio nĩ thunagogi ya Saitani. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ mũcukani ũthikĩrĩrie mũno
Mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio. Na nĩmũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga we rĩu, we nĩwe ndĩrera. Mũraigua? Amen. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua. Bwana asifiwe sana. Na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Kĩu nĩ kĩĩrĩro. Nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Ikaraga wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩũkwĩharĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũtoria mbara ĩno matukũ marĩa mothe ũhetwo. Nĩũkũhota gũtorania ũikaraga wĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩũĩ andũ metigĩrĩte nginya makambĩrĩria gũtungata andũ makaremwo nĩ gũtungata Ngai. Na nĩkĩo wonaga ona ithuĩ niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me roho wa guoya niĩ nawe matitoboraga. Matitoboraga ona hanini. Ndũkae gwĩtigĩra, niĩ ndikae gwĩtigĩra nawe ndũkae gwĩtigĩra. Nĩgetha gũthĩnio kũrĩa kanitha wa Ngai ũbangĩirwo gũthĩnio, ndũkae gũthĩnio tũkĩonagĩra. Nĩ andũ aigana maikarĩte njama-inĩ ya kũnyararithia wĩra wa Ngai. Nĩ ũndũ wakwa gwĩtigĩra ngaremwo nĩ kwaria. Nĩ ũndũ waku gwĩtigĩra ũkaremwo nĩ kwaria. Tondũ nĩwe mwandĩki, nĩwe secretary. Ũkona woiga chairman areka nĩ tondũ wa gwĩtigĩra nĩ ũkũbutwo gĩtĩ-inĩ kĩu. Na hautapata mgao wa jioni. Gwĩtigĩra niĩ nawe. Niĩ ndigwĩtigĩra ũgĩtigĩra. Niĩ ndigwĩtigĩra ũgĩtigĩra. Rĩhia nĩ rĩtwo rĩhia na rĩtigatenderio. Ngai witũ nĩ andeithie. Na Ngai amũhe matukũ maingĩ, nahe matukũ maingĩ tũthikanĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikae gwĩtigĩra, nawe ndũkae gwĩtigĩra. Nĩgetha tũrũgamie wĩra wa Jesũ witũ. Wĩtigĩraga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga guoya. Ndũkae gwĩtigĩra tondũ maũndũ marĩa tũkirie gũthĩnio namo nĩ maingĩ. Ũngĩkorwo na kanitha waingĩhia andũ a thunagogi ya Saitani, ũmenye werekerio magerio-inĩ. No ũngĩaga gwĩtigĩra ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũtoranĩria kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tamba ume ũhoro-inĩ wa korokoro-inĩ iria tũĩ. Tũĩ mũndũ angĩũragana rĩ, aikagio kamĩtĩ, Kĩng'ong'o, Naivasha prison na kũrĩa kũngĩ. Na Simoratewa, arĩa makĩrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũikagio korokoro-inĩ ya kĩroho.
ukagia na mundu uri kurathagira maundu mari urenda tamba wehere njera-ini icio piu wambe wiyone kana ni wanakorwo wi korokoro-ini ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni wanekora wi korokoro-ini iyo? Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte biacara, andũ maigĩte mawĩra manene mũno, no me korokoro-ini ya kĩroho kũrĩ arĩa mamonagĩra mamũndũ na kũrĩ arĩa mamarathagĩra. Nĩ korokoro ũikĩtio nĩ Saitani. Nĩ kũrĩ andũ mena ngari ciao cia biacara, no ngari icio itingĩkũra mũndũ ũrĩa maikĩtie kĩoho-inĩ gĩa kĩroho atambĩte gũthiũrũka ngari icio ciothe aciĩre rĩu thiĩi. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩgeria gũkuha kĩroho magũikie korokoro-ini mokage gũkuona na wĩ korokoro-ini twarie marĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo ũregete. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũregete mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wareherwo mũgate na soda ũkarĩa, wareherwo mũgate na ndubia ũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ manaikio korokoro-ini nĩ diviners. Tabotiga nini igũrũ rĩroiga laini ĩyo laini no gũtũnganire nake thoko no geithirie wa mbere ũgwĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ na agakorwo nĩguo tondũ andũ nĩ mahetwo maroho ma kũragũria nawe ũgaikio korokoro-ini ũkamaka wa ũkohwo nĩ korokoro-ini gũikara mũndũ muohe ũkohwo rĩu wohwo gũkeohora ikundo ici ai na angĩ mohagĩrwo bedroom ciao rungu rwa pilo rĩa gĩtanda na diviners nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ arĩa mũthikagĩrĩria mũtekuga mwĩ mĩtambo-inĩ. Amen. Nĩguo pilo ĩyo komagĩra wohete andũ igana mohore nĩ ũrĩkoma hau wage gũkĩra. Ruta andũ a Ngai korokoro-ini pilo-inĩ ĩyo maikĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ angĩ mohagĩrwo gĩtanda-inĩ harĩa magũrũ-inĩ na rĩkorwo mwataũkwo na mwanyitane ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũkaigwo hau pilo-inĩ ũtũre ũikarĩirio tũre ũigĩrĩirwo magũrũ nĩ waikirio korokoro-ini. Nĩ kũrĩ angĩ moragaga andũ meciria twĩ thĩiniĩ na haha ũthikĩrĩrie mũno tũgũcoka haha nĩgetha ũnyite ita njĩra itũ gũcoka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku anga ndirona wega ĩkaĩ maitho makwa ndĩrenda kũmũthomera raini haha. Mwathani arogocwo. Nĩ ndaniona na nĩ ndakena onokorwo nĩ ndarũga hanini take tũthome karaini kanini ke haha raini haha nyinyi ũrĩa ũrĩ gũtũmĩa kĩigue sawa sawa ndikwendaga kuga ngwendaga gũthoma ti atĩ raini ĩno ndĩrĩ mũtwe mũtwe ũrĩa ũrĩ gũtũmĩa kĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana.
ũrĩa ũrĩ gũtũgwa kũigua nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha, na tũrarĩkanĩire nawe kanitha nĩwe nani. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndarĩ o kũndũ ndatungataga, na tukiuga nĩ tũgũthiũrũrũka mĩciĩ ũrĩa andũ magĩthiũrũrũkaga mĩciĩ, na nĩ ũthiaga ũgakoraga andũ angĩ nĩ mehithire, andũ angĩ nĩ marenda ũcere kwao wĩ mũtungatĩri, no rĩmwe tũgĩtuĩkanĩria handũ tũrĩ na timu ĩrĩa twarĩ nayo, na nĩ maririkanaga ũhoro ũcio. Mũgũnda ũrĩa tũingĩraga tondũ twoimĩte nyũmba ĩyo na thutha ũguo tũgĩikũrũka, mũtumia ũcio agĩcoka ũguo, harĩa twageraga nĩ hwenjete irima, agathika ngima na nyama hĩu na matumbĩ, tondũ nĩamenyaga exactly tũkũgerera hau, na nĩ ngima hiũ, no menye tũrĩ ahũtu we. Ngĩra andũ arĩa twarĩ nao, ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikũgerera bara ĩno yumĩrĩire kwa mũtumia ũyũ direct, rekei tũkĩre mwena ũrĩa tũrange nyeni ciake tũgerere mũgũnda-inĩ. Makĩnjũria nĩkĩ tũtigũkĩgera rũkũngũ mũtungatĩri? Ngĩmera atĩrĩrĩ, tigai kũgerera haha, gererai mwena ũrĩa. Na tondũ ndĩramenya nyũmba rĩ, aikarĩte mwena ũrĩa tũcũthĩrĩirio nĩ twaranga ngima yake na nyama ciake na matumbĩ make, na nĩ wa kanitha, alafu thauti ya kũinithia we thauti ya kũinithia, tiga thauti iria irutaga nyoni mĩtĩ-inĩ. Ekĩra rwĩmbo igũrũ ũkaigua thauti ĩyo nĩ thauti iria njega. Ngĩmera rĩngĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ na mũnjigue, githĩ ti niĩ mũharĩrĩria wa igongona rĩrĩ? Tũtikũgerera bara, tũkũgerera mũgũnda gatagatĩ, tumĩrĩre mwena wake ũrĩa ũngĩ. Magĩkĩnjigua makĩhe no kaĩ watho wa mũndũ ũyũ naguo gũkũ, na nĩ kwa ndungata ya Ngai rĩ, gũkũ rĩ, githĩ mũini wa rwĩmbo ndaroigire atĩrĩrĩ, ngĩambĩrĩria kũinĩrwo, mũici wothe ainagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha, tondũ mamũiyũkĩtie ta ndungata ya Ngai, tondũ aiyũirwo nĩ Saitani. Ngĩmera ona mũine na mũcokera maita 6 kana 7, mũkũgerera kũrĩa ndĩroiga. Rwĩmbo rũkĩinwo na rũgĩthira, Mwathani arogocwo. Rũkĩinwo na ngĩmera na he kĩbungo kĩngĩ mũratiga. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ mũratiga, ndiramenya nĩ kĩratũma mũhone ta mũrariganĩrwo. Hatutapitia hapa. Magĩgĩtĩkĩra tũgĩgĩthiũrũrũka, twakorire mũtumia akungĩte ũguo, agĩtũria ahonoki, mũtinagerera harĩa barabara-inĩ harĩa njigĩte ngima na nyeni na nyama na matumbĩ, mũtinagwatio nĩ ũrogi. Makĩmũria atĩrĩ, kaĩ mũrogi nyina wa ng'ania? Nĩ mwahingĩcithania maũndũ makwa, nĩ mwoka gũthũka. Na nĩ athamire kanitha, agĩthama kanitha. Ngĩmera nĩwe mũraina, ũcio nĩwe mũroiga, mwega wĩ mũrũni. Mwega kũringĩrĩria pastor mũgerere haha nĩkĩ, mũtungatĩri mũgerere harĩa bara nĩkĩ rĩu? Rĩu mwakĩmenya maũndũ makwa mothe, mwakĩmenya maũndũ makwa mothe. Akĩmũria harĩ maũndũ ũkoragwo namo. Hiyo kanitha yanyu ndigacoka, ona ũmũthĩ ndarĩ acoka. Manjĩra tũtikũgerera harĩa watũkanirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho nĩũgeragia kuoha mũndũ meciria, no gakwendithia ũndũ, tondũ nĩũnyuĩte roho ũcio.
no ndũrataũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Waigua Ezekieli akĩrwo mũno wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, ari na arĩ ithe witũ tũtũranĩtie na hoi mĩhianano, na me thĩinĩ wa thinagogi-inĩ ici, tũtũranĩtie na arogi na aragũri, nĩo marahũra ngita, nĩo marahũra ndarama, nĩo marahũra tũrĩng'arĩng'a, no ndũmoĩ tondũ ndũhetwo roho wa gũkũrana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩaria tũkĩmwĩra tũmũhoere, akiuga ca ndekwenda mahoya macio, kĩrĩa arendaga kuoha nĩ aremwo nĩ kuoha, tũtiũĩ nĩkĩ. Tũkĩmwĩra ĩhĩ tũkwenda gũtuonia harĩa ngima ĩyo ĩrĩ, ĩyo na kiri ndoigire, mũtumia ndoigire atĩrĩrĩ, nao nĩ arĩa metuaga kĩrĩa front line, no nginya gũtuonia harĩa kĩrugĩte gakimo gakĩiga we wang'ania we, tondũ arĩ mũrata we. Gĩma tũtirabatara kuonio, harĩa we ngima yatoga gũtoga. Andũ nĩ arogi no me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ nĩ arogi na mena itambaya cia makanitha, na mabaga kũroga athuri ao. Mũthuri akerwo atĩ twathi mũcemanio rĩrĩ harĩa Kĩbĩra, ũkoiga Kĩbĩra, na mũtigagĩikare, etĩkagio ũguo tarĩ rwĩmbo rwa kĩrĩa. Ningĩ akerwo rĩu rĩ tũrorete Kayole mũico nĩkuo tũgathiĩ, tondũ ambire gũkuĩrwo meciria, magĩikio cuba na kĩraĩ. Ũgĩkinya mũciĩ agakwĩra ona nyina ng'ania ndarĩ kuo, nĩ mathiaga mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kanitha, no amenya akoragwo chairperson wa kanitha. Tuonaga agĩthiĩ we, ũgakora atakiumia kĩgima mũthuri ndarugagĩrwo ranji kana cai, ahĩnjĩte ena gatagakwa ciako, to mũtumia tũra mĩhang'o. Sunday ĩgĩkinya okĩra gatene akũrugĩre ndubia, ohete gĩtambaya gĩa kanitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ andũ a thinagogi ya Saitani na andũ arĩa mararutithia kanitha wa Ngai wĩra mũritũ, tũrerwo tũtige gwĩtigĩra. Amen. Nĩguo tũkũigua guoya kana nĩ ũkwenda tũtwarane dada, brother? Bwana asifiwe sana. Nĩũraigua tũkwenda tũtwarane kana nĩ ũnogire? Andũ nĩ arogi no me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ nĩ ahoi mĩhianano no me thĩinĩ wa makanitha-inĩ, nĩ watongoria, nĩo maciarĩndĩ, nĩo matresara, nĩo machairman. Hau nĩ ndĩkwĩra ora makĩoni ngima wendo makĩoni nyama, na twathiaga kuo gĩthaa gĩa thaa 10 na no menye nĩ tũrĩa hũtu twatinda tũgĩthirũka, na ndamerĩte tũtirarĩa kana tũnyue maĩ tũtarĩkĩtie. Ũrona andũ acio manogete atĩ. Bwana asifiwe sana. Coke mũndũ ũngĩ araruga ngima hau agathika na thaburia ũrĩa arutire riko na matumbĩ ma boiro, na ndiĩ moragia matumbĩ kĩ. Arugita njĩrai atĩrĩrĩ arĩa me haha, moragia matumbĩ kĩ? Matirĩ ho. Nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai na tũtige gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra, to tũgũthĩnio nginya hakiri-inĩ citũ, tũgũthĩnio nginya ngoro-inĩ ici citũ, nginya mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũthĩnio. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra,
tukinye revelation hau kana tuthie na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai amutoranirie muno. Ni ngugite umuthi ndiraingira wira, ndoima rutha ni manager witu anjira hihi ndungiaga kuingira umuthi na rucio ni Thursday na ni ukuhengecithanitie mithenya na Friday nduri kuo. Mami ni wega gwathika ni nguhoete rutha na revelation ni muira ndoimu ngugite ndi munogu ni tondu wa kuria twatinda. Ngai witu ni mwihokeku. O tugithiaga na mbere na guthoma uhoro wa thunagogi ya Saitani ni tuguthoma maundu maingi muno na ni tugutaukwo ni maundu maingi nigetha twimenye kindu kiria ngwenda ni kamuraini ga 10 ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo tondu mangi mego guthinia meciria maguthinie ngoro na mangi makuohe. Amen. Na ndikwenda woho ni undu ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Jesu Kristo. Numirwo rutha piũ nderwo tũrakwenda kũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩngĩ nĩ ũthikagĩrĩria ũguo kaigua hi njeteirwo harĩa nĩ animal ndĩritũ, njeteirwo harĩa nĩ Margaret, nĩ Maginyambure na Selina Kanume na Peter Kimani. No hindi iyo mangimenya na Virginia Mukina harĩa unogete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũhagĩte. No Ngai nĩ atweruhagĩria hinya na Ngai nĩ atũheaga hinya. By the way, ona he rwĩmbo rwekirwo ndacũnga ndarigwo haiya Ngai njũngire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio tũngĩakĩũiguĩra kũ? Twatinda kũrĩa Njirũ tũrĩa mũkwĩrĩtwo nĩ Reverend Lecho, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire kĩgongona kuo, atwĩhokera mũgũnda wa gwaka kĩgongona kuo. Twaragia na my mother-in-law akanjĩra ndagĩka iria mũhetwo cia kũhanda nĩ nyinyi mũno, ũguo mũtengeranie na mahinda na mathaa nĩ nyinyi. Na Ngai akũrathime mũno mama tondũ nĩ twĩkĩraga hinya. Ndikũnyuĩte cai, ndikũhetwo cai ũmũthĩ, ngwĩciria ndinamenya nĩ atĩa. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twatinda kũu na Pastor Monica, Pastor Dan, Pastor Gitau na mũtumia wake na pastors angĩ tuma nao tũnyitanĩire nao igongona rĩu, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndingĩhota kũmũririkana inyuothe marĩtwa arĩa tuma nao, no tuma na pastors a kanitha wa Betheli, nĩ tuma na gakabagia ndĩkire handũ, nĩ mekũnyandĩkĩra message ngũmũgweta na marĩtwa manyu na nĩ mũgũkena na inyuĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo arĩa othe twatinda nao, Ngai amũrathime na amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na kĩgongona kĩahandwo nĩ kĩahandwo, gĩtimunyagwo hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũrĩmĩrwo, nĩ kũmenyererwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na Ngai ndũkareke moko maya manoge nĩ kũhanda igongona ciaku. Thĩ ĩno nĩ yaku, thĩ ĩno nĩ yaku. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ũtũhe hinya na ũtũhe ũgĩ na ũhoti nĩgetha tũhote gũkũrutĩra wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Amen. Rũciũ nĩ Thursday na rũciũ nguonaga tarĩ guo Friday. Ngwĩciria nĩ ngũtagĩrĩtie mathaa, tũrekagĩrei. Rĩngĩ nĩ ũkĩragwo no ũgakorwo ũkorotaga atĩ Friday atĩ ũrĩa andũ mokĩte kanitha ũkona tarĩ rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtigakĩonana kũrĩa Kawangware mũthenya wa Friday,
rũciũ tũtigakiona no rũcinĩ na tuonane hwainĩ ikadĩ na thikũ nyingĩ atĩa ndĩna maita mangĩ merĩ ma gũtungata Ngai. Ngai witũ aroneneha rũciũ rũcinĩ na hwainĩ. Friday tutungane kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware nĩ tondũ wa magongona marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ magongona marekagĩrĩrio, kwĩ hĩndĩ tũkinyaga tũgathoma tu na tũkainũka. Na mũrĩ ira na ũngĩona magongona Ngai witũ akĩrekereria magongona jihadhari sana, ikara ũkĩmenyaga na ũgĩtaũkagwo. Mwathani arogocwo tondũ Isiraeli harĩa mathiaga makinya makaruta igongona marĩ rũgendo-inĩ, mathiĩ makinya haha mahurahurũka makiuma ho makaruta igongona na nĩrĩa mũkĩrĩkaga wega. Ũguo nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tũmũhoyagĩra mũno nĩ tondũ mũrĩ arata Ngai. Na nĩ wega kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ wega kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, tondũ nĩ waigua njĩragwo nĩ Mai Mathai no ihinda rĩa kũhanda nĩ nyinyi. Na ndandengũraga anjĩra Bishop na rĩtwa ndoĩ gĩthũngũ no rĩtwa Bishop njigua gĩtaũka wega, pronunciation iyo ĩkoragwo ĩ njega. Bishop, ihinda rĩa kũhanda nĩ nyinyi, mũtikagũtare, ihinda rĩa kũhanda nĩ nyinyi mũno. Ngai witũ nĩ amũteithie na amũtoranĩrie. Ngai amũrathime mũno mam na mzee, Ngai amũteithie mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. O harĩa mũrĩ Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na mwĩke wega. Tareke tũheo rwĩmbo kĩbungo kĩ haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Jose Gateru ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu twambe tũine na andũ aya.
na ithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24